gũteithia andũ mũno na njĩra CBC gũteithia mũno tondũ mwana nĩ aramenyeka wega area yake koragwo ĩrĩkũ rĩu akanja kũnacho kuma tene wekinya mĩaka ĩho rĩ agũkorwo ahĩte nĩguo na tũgĩkũngũĩra Joy Janet rĩ na nginya tũkũngũĩre mũndũ wĩtwo Shirwa GP tondũ momentete guoko gĩa kairĩtu kanini agacokithia makinya ma mothe na akahota nginya kũbalance na ngwĩciria nĩ twĩmwĩta gũkũ Friday akahota kũbalance gĩthomo akahota kũbalance kũina rĩu ire tondũ rĩu ndaina na ndatuĩka cerebu ndatiganĩria na gĩthomo no anyihaga na agathiĩ thukuru tũmwendithĩria mahinda mega mũno makĩria na arathimwo na athiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩinĩra watheru na mũndũ gwĩtwo Shirwa GP mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa WCW tũgũtũkorwo tũkĩgweta mũthenya wa ũmũthĩ tũratambũra Joy Janet tũcoke tũtambũre mũndũ gwĩtwo Shirwa GP tũcoke tũtambũre Nyarari tũrakorwo tũgĩtuĩkania nayo mũno makĩria rĩtwa rĩa acting rĩ etagwo Warigia nĩ tũratambũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ wĩna energy mũno Warigia ona mũikarĩte nake ũrĩa mũkinyua cai no gũkorwo gĩtheka na nĩ tũkũmũtambũra mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nake no tũkũmwetha nĩarutaga wĩra mwega nĩguo no tũkũmwetha na rĩu rĩ nĩwe gũkũ kwa Wega TV nĩ wega andũ mamenye mũndũ gwĩtwo Warigia na mũthuri wa Ndahuhu na irio ciao Adonai na Kamau nĩ Bishop rĩu ciothe kwa ihinda rĩrĩ gũkũ kwa Wega TV na ica ikuhĩ tũgũkorwo tũkĩona wĩra wao nĩguo nĩ marĩ ũkaga gĩthaka kĩega mũno makĩria ũkĩrĩa gacapa gaku weterĩ no ũgũbeceka ũrabeceka au ndaho atĩri kamerũ kakahora tondũ nĩ wĩkeneire nĩguo good morning rĩa kuoneka wa gĩthĩnji tabarĩra rĩ kiuma ngo-inĩ gũkũ nĩ kwa Wega TV nakĩo nĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ tũkũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra rĩ kiuma ngo-inĩ good morning nĩ gũkĩire na gwathererũka na gwĩgũkĩa tugaga nĩ kwarama tũgakũhoera ũtuĩke wa kwaramirwo nĩ maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Jitagwo PM wa Baria wa Mera, karibu sana nĩ gatukorwo tukiarahũka kuma rĩu nginya cihande wega thaa 3 na nĩ tũkũharĩirio maũndũ maingĩ mega magũtũma mũthenya waku ũtuĩke wa kwagĩrĩra koguo ĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria na makĩria ũtuĩke wa kwarahũra andũ erĩ kana atatũ ndiramenya nũ ũcio ũrenda kwendera WCW ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri tũgũkorwo tũkĩmũtambũra ithaa-inĩ rĩrĩ na ũkĩmenye ithaa rĩrĩ no tũgũkorwo tũkĩrora marĩa mamotetwo rangi thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na ithaa rĩa kerĩ narĩo nĩ tũkũrika tũkĩmenye ũteti naguo hana atĩa na mũthĩ kama ndĩramenya nĩ gũthathaũra ndeto ciĩgiĩ IEBC nĩguo tũrawĩta mwerekera wa IEBC gwĩciria IEBC gũgĩkinyĩria mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ĩkorwo ĩna ũthiũ mwerũ mũno ririkana kwĩna andũ erĩ marĩkĩtie kwĩyeheria thĩinĩ wa IEBC thutha ũcio rĩ ningĩ mũndũ gwĩtwo Wafula Chebukati hamwe na mũndũ gwĩtwo Bola Muyu na nĩ marakorwo makĩenda kũritaya makorwo makĩritaya Januari kũririkana nĩ kwarĩ na ndereti nene mũno makĩria rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Chebukati augĩte nĩ kwĩyeheria wĩra-inĩ ukirigana ũngĩihũria ithenya rĩake tondũ nginya mũndũ gwĩtwo Cherera rĩ ndakinyanĩirie ikĩro iria cibatiĩ cia gũkorwo IEBC akoretwo mũgeni mũno maũndũ macio mothe nĩtũkũmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tingĩmairĩria wega tũrĩ wika rĩ tũgũkorwo twĩna ũyũ wakiri wĩtagwo Robin Karani tũgũkorwo nake agĩtũteithia kũmenya ũhoro wa IEBC gũkorwo gĩikara atĩa na nĩtwĩrĩgĩte gũkorwo twĩnake hana akĩnjĩra gũkorwo chairman wa IEBC rĩ no nginya ũkorwo wĩ jaji kana wakiri nĩ gũkorwo kĩna ikĩro icio ciothe nĩ gũtũririkanio rĩngĩ tũmenye mũndũ ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩa Chebukati rĩ nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akinyĩte nginya ta nĩguo hekirio ndĩrapostire posta yake orio nĩ ahikia ingĩ mũno kana Karani nĩ arĩ andũ gĩkĩrio kĩu nĩ wega ũkĩmwĩra agĩcokerie ahiki tondũ nĩ ndamũrĩ gũgĩcokia oka haha nĩgũtwĩra mũrũ mbica twĩkĩrĩte nake kũrĩa nĩ ekĩrĩa arĩkia thukuru ũguo ngwĩciria nĩyo yagĩtũmire andũ aya marahũke tũkuona kana ndemu nĩ ciatuĩkire ciagomanire nĩ tũgũkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana maũcio nĩ mũtũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ na kwa ihinda rĩrĩ ihinda rĩa kwarahũra mũndũ ũmwe kana erĩ tũrathiĩ kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 71973 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE naguo mũtambo witũ wa Twitter Wega TV na nĩtũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ũrĩa yathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩingĩra gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ wa WCW tũkũheaga kanya kawe ũkorwo ũgĩkĩarahũra nyarari igĩrĩ kana ithatũ na mũno makĩria ũkorwo ũkĩmakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ no akorwo sister yaku no agĩkorwo akĩrĩ mwendwa waku no agĩkorwo akĩrĩ maitũ no agĩkorwo akĩrĩ mũrata na maũndũ macio mothe magĩkorwo magĩkĩagĩria mũno makĩria ndimenyaga nĩkĩ andũ matageithagia rĩrĩ ma aunties
mandizi anga ndimenya ndiki no turakuhe kanya umwe ndi mara hore mandizi WCW ndiaga ndio kwa ndo metigirite thini wa family ni kiugo anti kwaja metigirite riri ya kwina kihiko wahota kuigwa muthenya ucio wa wiki ya hingire mirango na ida kusafi ya ndo turigite guthio hiki kada kiuga ikorita kindu kingi ni mugiyo karai yake mwagicoka magicoka mwanake kirutithia go no itheru na ithako ria mwagotu ndio sababu kama makugemia na nigetha ati cigongona ria githakara ndio ngiye kirengero kindu uguo bua ana ndo kuboeka ngimenya thogora wayo munini riboruga atiriri atiririre uthogoranagirwo bara-ini riri uthogoranagirwo tawo kindu kiu urona kina riri gicangararite ni kirutirwo wira ni kiruirwo bara nditu muno giakinya hau angarire kwaro ri bamuri ikarire gite kiu ni Shazam tumenya ruinetwo no atwethere riri bara-ini yetire kumenya ni ati rakarione rioneke tuthome kiugo gitu kia muthenya wa umuthi tuguthoma kuma ibuku ria Johana 11 kamuhari ka 25 riri ni ihinda riria mundu gwitwo Jesu athire gukiarahora mundu wetagwo Lazaro thutha gukorwo ekuite matuku mana na nginya andu makona gatata gukiriuka nake Jesu agithie kuri na gukorwo ekereria ari anyina mundu ugitwo Martha ne mayakorwo mekeria nake kuria Martha akimuragia hihi muthurio na kana muru wa maitu ne gukorwo akiriuka nake Jesu akimwira atiriri nie kuriuka na nie muoyo nake uria wothe unjitikitie ona akua ne agatura muoyo nake uria wothe uturaga muoyo na nianjitikitie ndari hindi agakua na akiuria mundu witwo Martha we ni witikitie uguo ake Martha akimwira atiri mwathani ni njitikitie ati we niwe Kristo muru wa Ngai uria wiritwo ni agoka guku thi mani ayukite na ongigithia na mbere gugithoma ibuku riu mundu witwo Lazaro ni ariukire akorwo mundu no ariukire ndikio niki kiu gitangi giki kamuthenya umuthi kiria ingienda mundu akorwo gikira thiini wa ngoro yake ni kindu gitagwo faith kana witikio mundu witwo Martha ni etikirie ati ona mundu akuite na kanunga ati no ariuke ringi nema Ngai na kana Jesu Kristo na kuriwa kiriukia mundu wetagwo Lazaro na hatiri rutangaje ona macio makuite wetagwo mifupa mikavu mucire mundu gutwa ngari kwaro ni akorome na kifaru na kifaru udagerigo muno mifupa mikavu ri arathero na Ezekiel ri hatiri rutangaje no kuriuka yariukire ukimenya ati macio mothe makoretwo makomete kugu ukoretwo gondereio akarigago hei guikara atia thutha uyu maundu mothe no maikoro magicangara no makoma kiagire muno makirite mwisho wohoro wiragwo ati kuneka kwa muiko ti mwisho wa ukiruga ngima uguo kimenya ati wigite witikio waku mbere no getikie Jesu Kristo atiri utangaja maundu mothe ni mekorwo magikiagiriire wow kiwa kini kiaga muno bwana Kamau na riu mundu akimenya undu ciriguo tokuite thiini waku okona ga biacara ona ni karahwererekera no korwo ni muthuri uramukorwo kuria mutaro we maundu macio mothe ni makuriuka ungitikia kigo kiu no kirute wira thiini waku ndona andu ni marahukire na ngona mundu tagwo no wa kiganda akanjira oh yes it's good morning ni gitwa kwira good morning Shakila Paul uga good morning ngona mundu tagwo Anthony Gashuga Dr Hook kore mwana wa Kikuyu arakijira ni arahukire na muthuri ni ndegwethera Kamau muthuri mutiku na ni gato gikaranie nake karibu sana ndona Gilbert Gitacu ona kiranjire mitambo-ini muno gakiona Biwa Masha akirikuo ni arahukire mundu tagwo Nyakianda Njuguna onake akiri chonjo kabisa na ndugi ni marahukite ngona no ane arakiria mundu etagwo Charles Kafkaf ni wale mwate Kaf atire mwe nikiri kwa nyendete ni riri cai muhiyo nganda tutire ndugu riu nginengera gachapu na gacai ri na bakuria gikiho cicemanie mbere niguo ye had majirie ngugeithie ndio munyari uguo ndirathie kundu gutagwo gathanje kuria githunguri kia Irera
na tũrathiĩte macaka ma mũthuri ũhurũkĩte wĩtagwo Peter Gĩthua na andũ akũrĩ manjirie ngũgeithie mũno tũraingĩrana na speaker wa bunge ya kũrĩa Kiambu wĩtagwo Charles Mũrũngarũ Thiong'o mũthuri mũrata na nĩtũkũmwetha na nĩararuta wĩra mwega mũno rĩu tũrakĩrĩ nake kũu na ndĩramakĩnjĩra ngũgeithie mũno asante sana mũthuri wĩtagwo Dominic Karanja Mbũgua anjĩrie we worire kũrĩ ndakĩmenya maũndũ thikũ ici nĩ kwagĩra kwa wega nĩguo mawega nĩmo maingĩ maũndũ magagĩthiĩ wega mũno makĩria rĩrĩa ngũgeithia nĩ mũndũ wĩtwo Samuel Maina ma Mataiga anjĩra good morning na njamba wĩtagwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ ũyũ nĩwe ũgũkĩria andũ nĩ kuga atĩa arauga aikaria Kandani Gakũyũ Kagwathĩ Mbumo-inĩ na Kahũmbũ yothe kũrĩa Murang'a kaunti macio rĩ gweta magĩra mũno ndakorwo mũndũ ũikaraga na gabuku rĩ gwĩtagwo Nyekio Mwangi njamba ya matũũra mũthenya wa Saturday rĩrĩa gĩtagwo twĩra ũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndenderũ rĩrĩa gĩtagwo Dead End Road gwĩtaga nake Mũgĩkũyũ na ũtaaramu wake kĩmera gũtinda akĩgia akĩhe pressure akiuga gũkũ nĩ gũtendere gĩikare kwĩ Ndenderũ mũndũ wĩtagwo